Uriithia wa mburi cia iria ni undu uhimbiirio na njira nene ni arimi cia ikuhi makiria gicigo-ini gia gatagati ga bururi. Umuthio bodi ya kuramata wendia wa iria ya Kenya Dairy Board igikira mukonde ati uriithia uyu uracungiriria bururi wa Kenya kuruta rita 273 cia iria ria mburi hari o mwaka. Ona gutuika muigana uyu no munini ukiringithanio na iria ta ria ng'ombe, ica ikuhi maundu makoneka guthie macenjetie makiria kumana na faita iria ria mburi. Na maya mothe ni ta uria turaraniria na muriithi na mutaramu wa urithia wa mburi cia iria ni thiini wa gicunji giki gia tabarira ya Kayu ka Murimi. Murari wa Kameme TV, ino ni tabarira ya Kayu ka Murimi na kiumia giki turi kaunti-ini ya Murang'a na turehetwo kaunti-ini ino ni urimi wa iria na ti urimi wa iria ria ng'ombe, ni urimi wa iria ria mburi, urimi wa mburi cia iria. Na ni urimi utarabatara maundu maingi kana utarabatara handu hanene kana mbeca nyingi mundu gukorwo akiambiriria. Yatwaranirie na murimi witu wa kiumia giki uria nowe mutonyi witu. Reke tunyitanire nake. Yes. Je, kinya huko gitutariria maingi megie urimi wa mburi. Karibuni sana. Thank you muno Helen. Na undu wa mbere ingienda kumenya ni wambiriirie atia urimi uyu wa mburi? Reke njuge urimi wa mburi ti hingo ndanjia. Ni ndambiriirie o hau kabere kidogo ni undu wa gukorwo ndari na issues cia thina wa mwiri. Na ni ndabataraga iria ria mburi. Na ndathi thoko gwetha iria ria mburi rikiaga. Kwoguo uria ndecirie nie ndita Helen ingetha mburi ya iria ri nigetha hota kunywa iria riu ri ngina na mundu ungi wina gathina ta karia ndinako to ateithikire oho na hau ngiambiriria kurithia mburi no ndambiririe na mburi imwe. Ndaikaikara ngiona andu ngiona ciana ni irathumbuka na tumaundu hapa na pale na ngeciria iria riri ria mburi no cimateithie. Niguo riu ndacokaga ngeciria ringi ngona no njige mburi. Na ringi moguni ma iria riri ria mburi rikihananio na iria ria ng'ombe hari mwiri wa mundu ni mariku? In fact iria ria mburi andu ingi marioyaga ta ndawa, andu ingi makarioya tiga ibuku ria Ngai ritwiraga andu ingi moraga ni kwaga umenyo na andu ingi matioi bata wa iria ria mburi. Iria ria mburi ingitugutaririe no ngwire ikoragwo riri irio ni ta irio na no survive na iria ria mburi onete kuria no andu ingi matioi uguo na nikio rona ringi no ukorwo na iria ringi na riage gukorwo na market ni tondu andu ingi matiramenya value ya iria ria mburi. The second iria ria mburi rikoragwo rihana ta dawa. Rihana ta dawa. That means iria riri ni rihotaga kugitira mwiri waku, rikahe mwiri waku immunity, mwiri waku ugahota gukorwo ugifight na mathina maingi muno ma mwiri. Na takoro andu no mamenye iria ria mburi niki. Gwiciria in Kenya iria ria mburi ritingĩigana kuringana na andu aria menario. No riu andu ingi matire maramenya bata wa iria ria mburi na matire maramenya atiriri ni mathina mariku ingenywa iria ria mburi mangikorwo mateguthumbura na mwiri. Kwa ihinda riri wina mburi ta cigana thiini wa family yaku? Ihinda riri twina mburi kindu 90 no capacity itu ikoragwo ya 150. Kiria unini ucio wa mburi twinaguo ni tondu andu ingi riu ni marathie makimenyaga uhoro wa iria ria mburi ukona ni kurakorwo na andu ingi muno maroka kuria mburi guku gwitu na nikio rona tukoretwo twina namba nini no capacity itu twendaga gakorwo na kindu 150. Kaingi nyonaga andu aingi makirema ng'ombe magiteta ni mawira gukorwo mari maingi urimi-ini wa ng'ombe. Hiyo urithi-ini wa mburi ri ungihanania atia kana uhuthu wa kurima mburi handu ha ng'ombe ni uriku? Reke njuge mburi ni huthu muno kurima tondu mburi 10 ikoragwo cikirugamirira ng'ombe imwe in terms of labor, in terms ya irio, in terms ya maundu mothe. No rithia wa mburi ukoragwo ri muhuthu muno tondu una mwana wa class 8 ni akuhota gukama mburi, mwana wa class 5 in fact ari twina CBC
mwana wa class 5 ni ekuhota gukama mburi na mahuti ma mburi mwana wa class 5 ni ekuhota gutwira na he mburi no ng'ombe ndangihota ng'ombe ukithie wone uria ri kiria nginya guthambia mahuti maria iraria ikoragwo very intensive no mburi ni huthu muno kureithia no nyende tutaririe kuma rucini nginyagia hwaini uria mukiraga na kiria kiambagiriria na muthia murikagiriria na ki muthiaini wa muthenya reke njuge ona hingo ciothe wira uria uraruta no nginya ukorwo wina mubango na ithuĩ twambagia wira witu thaa 10 cia kiroko na twambagia thaa 10 cia kiroko nigetha tuhe mburi citu time ya kuria ya guikara kana gukoma nigetha ihote guthondeka iria na njoke ikorwo na time bando ya ku relax tondu iyo nayo ni very important in production koguo twambiririe thaa 10 ri twoka thaa 10 ri miharate no rona mburi ciraya hetu mahuti cigutigia ciarikia gutigia ri mburi ni kindu very clean ni munyamo mwe ni mburi nguga ikoragwo itheru muno ona ungithoma horo wa mburi ni ukumi understand wega koguo ni tutienda kumihe mahuti maria matigarite tukongerera mangi koguo ni tukaga tugathambia miharate no itu wega tugacoka tugacihe dairy meal then from there tugoka tugakama twarikia gukama guku rungu urona ri twina kindu twitaga biogas ndiendete mahuti koguo guku thi ni tuthambagia na tukahata nigetha tuhote kuoya bibi icio tugathondeke biogas nayo then twarikia gukama turikagia kindu around 5:30 gukama kuheirio na kuhata turikagia about 5:30 tugatiga mburi citu cikiria ciarikia kuria around 8 ikoragwo toro ciarikia gukoma ni cocoka tugoka ringi thaa 4:30 tugacihe mai ithuĩ tutitigagira mburi citu mai miharate-ini tondu gitumi yahota kugucia kanyamo kau ka mai eite mai na yarikia guita mai macio irici ci muharate ni kununga na ciarikia kununga ndingiria koguo ri tukiheaga mburi citu mai na tunyamu twa mai na still again ri uramihe mai ni ura connect na that animal he kindu twitaga TLC tender love and care kinya nyamu ni endete kaundu kau muno na riria urahe mai ni ura connect na that animal muka hota gukorwo na conversation again ni ukuhota kumenya atiriri mburi ino ndinanywa mai ino ni yanyua ino yarega kunywa niki igioka kunywa lita ria keri ingiaga kunywa lita ria ke then ni ukumenya mburi iyo ina gathina na ni ugutake ikinya ringi mbere umenye niki gitumire ndikanywa mai na ni gathina kariku kau enako na that way maybe ni ukuhota gu save mburi iyo maybe gwika undu igukorwo inako na kuma mburi cianywa mai ri tucokaga tugathia ate twakinya ha mai tucokaga tugacihe dairy meal nayo dairy meal itu ri or every 1 liter ya iria ya mburi ira produce tuheaga nuthu kg ya dairy meal koguo dairy meal itu tuganitie maita matatu tukahe kiroko thaa 4:30 ciarikia kunywa mai tugacoka tukahe hwaini koguo thaa 4:30 tuheaga mai na tukahe dairy meal twarikia uguo tugacietiga riu mundu ri okuheaga agathie wira ungi aricoka guku kindu thaa 8 again thaa 8 tukaga tukahe dairy meal ya mwisho thaa 9 tugacihe mai thaa 10 tugakama twarikia gukama thaa 10:30 tukahinga wira tukahinga mirango tugaciira good night ici cia kundona ni ciiragwo nginya good morning na good night uria ciararia riu no nyende tutaririe kuri we huthagira irio nyumu kana irio njigu tondu kuri andu moe kurera mburi na irio njigu uria twareretwo tukimenyaga iriaga irio njigu we huthagira irio muthemba uriku guku tudiraga na dry matter na dry matter itu tuthondekaga kindu gitagwo TMR itu tuthondekaga na kindu ta indo ta ithano ni tukoragwo na Lucerne tugakorwo na Bracharia iria i mugunda tugakorwo na Cariadiria i mugunda tugakorwo na mirio nayo ni miega muno na protein nayo irio mugunda tugacoka from there tukongerera ga silage kanini na ga silage kau twithondekeire ithuĩ enyewe na tuthondekaga na yellow maize koguo TMR itu ni urona ni irio njega iharĩrĩirio wega ino toria ungienda kuharĩrĩria irio ciaku cia kuria noguo tuharagiria tumikaga sure irio twaharĩrĩria ri ciina protein ciina carbohydrate ciina minerals ciina vitamins ciothe cikoragwo inclusive no uge gitumi kia andu aingi gukorwo matakuingirira urimi uyu ukire na mbeca wa mburi ni kwaga information kana kwaga uhoro mukinyaniru wegi urimi uyu
andũ aingĩ nĩ makoragwo matoĩ ũhoro wa mbũri ici cia iria mũno, na woya mbũri ya iria ũkaciarĩithia o ta iria cia kienyeji. Na ũngĩrĩithia na again nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo mabuku-inĩ gũtirĩ na information njega kana njiganu ya ũhoro wa kũrĩithia mbũri rĩ, ũkona andũ aingĩ nĩ kũgeria marageria. Ta rĩu ta niĩ thiĩte through experience na experiment. Ta rĩu ta irio ici haragĩrĩria rĩ, nĩ experiment ndekire, ngahe ũmũthĩ nga experiment na mbũri ĩmwe ngona production ya were ĩhana atĩa ũguo. Ta rĩu mĩrĩo tuge mĩrĩo ngĩhe mĩingĩ kwĩ mbũri. Mbũri ĩyo sana either nĩ kũbloti ĩbrotaga na sana no ĩkue. Na again mbũri ici nacio ũngĩcenjia mũrĩre na ihenya, he kĩndũ gĩtagwo enterotoxemia. Nayo nĩyo ĩkoragwo challenge nene mũno kũrĩ arĩmi. Tondũ egũthiĩ oye mahuti kũrĩa mũgũnda mĩkengeria, oye mĩcege, oye cong'e ahe mbũri yake. No mahuti maya nĩ mathiaga maka affect mbũri sana, especially kũkorwo mbũri ĩrahĩaga dry matter, ũkĩo mĩcenjerie nĩ ũgũkorwo na gathĩna kau ka enterotoxemia. Na enterotoxemia yanyita mbũri ona ndĩkoragwo ndawa, no gũkua ĩkuaga mbũri ĩyo. Kori gaciarwo rĩ, koyaga ihinda rĩigana atĩa nĩgetha gatuĩke atĩ nĩ gaciara na nĩ karambĩrĩria gũkamwa iria? Ta rĩu ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona gũtirĩ na ciũri. No gũtiramaanisha atĩ mbũri citũ iticiaraga. Mbũri citũ nĩ iciaraga, no ciarĩkia gũciara tweheragia ciũri tũgaciga nursery. Mbũri citũ tũtiongithagia, tũheaga ciana citũ iria kũhe. Tondũ rĩrĩa kana gaciarwo, reke tuge for example, he mbũri yaciara ciana ithatũ. Mbũri ĩkwongithia ciana ithatũ ta na ĩna nyondo igĩrĩ. He mbũri yaciara kana kamwe, na mbũri ĩyo tuge ĩna 4 liters ya iria. Kana gaka gatingĩnina 4 liters rĩu ũgwĩka atĩa nacio? Kwoguo rĩ, ũrĩa twĩkaga gũkũ ithuĩ rĩ, ndathiĩ kũhe mbũri mbegũ, heaga mbũri ta 10 hamwe. Nĩgetha rĩrĩa ciaciara, kana mbũri gũciara ithatũ, hena mbũri gũciara kamwe, hena mbũri, ciana ici ciothe ngacioya hamwe, ngaciehe iria hamwe. Kĩnatha kĩarĩkia kwehera rĩ, ngaciehe iria rĩrĩa rĩagĩrĩire, iria rĩrĩ rĩngĩ narĩo ngendia. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ arĩmi aingĩ a mbũri cia iria matirĩ mataũkĩrwo kana makamenya atĩ nĩ gũkoragwo na mbegũ kana AI cia mbũri. Hihi ndiũĩ ũhũthagĩra kĩ, na no nyende tũtarĩrie igũrũ rĩgiĩ njĩra iria ũhũthagĩra cia kũhe mbegũ. Nĩ gũkoragwo na thenge, ta ni thaa ici ndĩrahũthĩra thenge, ona AI ĩkuo na ta rĩu gwĩ kũndũ kwĩna AI ya mbũri. No rĩu challenge ĩrĩa ĩkoragwo ya kũhe AI, mũndũ ũrĩa wĩna AI, ta rĩu niĩ ndĩ Kangema, mũndũ ũrĩa wĩna AI no akorwo tuge Mũrang'a mwena ũrĩa ũngĩ, wamũhũrĩra kwĩre nĩ egũka, gũtuĩke atarĩ aroka. Nona mbũri ĩyo onakorwo mbũri nĩ thiaga even 48 hours na mũrukĩrĩ, rĩngĩ nĩ egũka akũhĩra mũbira na nĩ expensive, akũhĩra mũbira na yage kũnyitia. So niĩ to me preferga mbũri ciakwa kũhũthĩra thenge. Na again nĩ hotaga kũmenya thenge ĩno nĩ ĩrĩkũ, neno nĩ ĩrĩkũ, neno nĩ ĩrĩkũ. No rĩu ingĩta mũndũ wa AI rĩ, egũka na AI rĩngĩ ndarĩ na history ya mũbira ũcio. Koguo nĩ tũkuona nĩ tũkũhĩngana nake hanini, tondũ nĩ ndĩrenda kũmenya rĩ, mũbira ũyũ waku rĩ, nĩ waku na umĩte kũ, na no ũkorwo mbũri ciakwa ciumĩte mwena ũcio. But niĩ ndĩna thenge nĩ hotaga kũmenya thenge ĩno nĩ yaku, na thenge ĩno yumĩte ha, thenge ĩno ĩna ciana irĩkũ, na from there ga avoid kĩndũ gĩtagwo inbreeding. Ngererwo niĩ ndoĩ mbũri ici kwarĩ ona mũthemba ũmwe, ona ndaigua cũcũ agĩciĩta nyagacu ciothe. No nyende tũtarĩrie mĩthemba ĩrĩa ĩkoragwo kuo ya mbũri ici, na rĩngĩ mĩthemba ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mĩega na iria, ĩrĩa we ũrarĩma kana ĩrĩa ĩkoragwo kuo na ĩrĩa arĩmi marahũthĩra. Reke njuge ndĩ privilege gũkorwo na mbũri ciothe cia iria. Mbũri cia iria ikoragwo mbũri ithatũ, kwĩ Alpine, kwĩ Saanen na kwĩ Toggenburg. No Alpine nayo nĩ ikoragwo again maita matatũ. He cia brown iria ciĩtagwo German Alpine, kwĩ cia black iria ciĩtagwo British Alpine, na kwĩ ĩngĩ ĩtagwo French Alpine. Mbũri icio ciothe gũkũ ndĩ nacio, no nĩ ngũthiĩ ngĩkuonagia ĩno nĩ mbũri ĩna, ĩno nĩ mbũri ĩna, ĩno nĩ mbũri ĩna. Mbũri ici ciothe nĩ cia iria, no ũngĩthiĩ mabuku-inĩ nĩ maugaga Saanen ĩna iria rĩingĩ gũkĩra mbũri ici ciothe, ĩtagwo the queen of production. No niĩ kũringana na ũrĩa thiangĩte nacio rĩ, ngona mbũri ici ciothe rĩ, ũngĩcihe mahuti wega, wega,
gutire mburi etangiruta iria. Guko ni ngoretwo na mburi ya Alpine ihete maximum ya 5 liters. Ni ngoretwo na cross breed ya Saneni na Alpine ikakinya 5 liters. Saneni ni ihete 4 liters. Koguo ndathi gwika experiment yakwa yothe ngona atiriri mburi yothe no ikuhe iria akorwo irio ciaku ni njega. Hii ni kuri kundu kuria kwagiriru muno kwa kureithia mburi. Mburi ni kuri kundu ciagagirirwo ni kuo muno na gwi kundu mburi citangihota kureithio ici cia iria. Mburi cia Alpine ni survivaga everywhere. In fact, ciaragwo ya next to kienyeji goats. Ni hota ku adapt na ihenya muno kundu kuhiu no cikare, kundu kwina heho no cikare, as long as nyumba yaku ni wakite wega. Mburi cia Saneni ciendaga kundu kwina heho hanini, ti kundu kwina urugari muno. Tariwo na gukurira kwina urugari fiu, ni ugukora mburi ya Saneni rora ni ra affectwo hanini gukira ici ingi. Aya, ungikorwo ni mahuti maku, ungitugucenjia mahuti, mburi ya Alpine ni adaptaga na ihenya muno. Tariwo kaundu kanginyonete na guku riu, tariu mburi ya Alpine ingiruta muruki icokagia production ithi, after 1 week igacokia production yo hari erari. No Saneni ingithie iruta muruki igwithie production, ndicokaga production nginya the next lactating. Koguo o mburi ina advantage yake na disadvantages yake. No nyende udaririe products cia iria ria mburi kana ria products cia mburi ici kuma iria ni indo iriku ingi hihi ungiuga ciumanaga na ureithi waku wa mburi? Ungioya mburi yaku, tuge ni woya mburi yaku, he maundu maingi muno ingigwikira kana ingikuhe. Wa mbere ni iria. Iria no unywe cai. Iria ni rihuthikaga muno na ciana nini, aria kuru ni riega muno, na even some other health maundu ma ugima wa mwiri. Iria riu tucokaga tukaria tugathondeka yogurt. Yogurt nayo ni njega muno, especially yogurt iria natural, na he yogurt ingi itagwo kefir. Kefir nayo ni njega muno kuri mundu wothe wina problem ya nda. Tugaga the gut problem. The gut ni kuma kanwa nginya indo kiria cirika. Kefir ikoragwo ni hotaga guthondeka gut yaku fiu. Especially andu aria maturaga mariago ni ndaki, kefir ni njega muno. Nayo nayo ni tuthondekaga na iria ria mburi, na ni riega muno still again nginya kwi mundu wina cancer. Riu ni iria tuoya. Tuma kuri iria ri tukaga product ingi twitaga droppings, bibi cia mburi. Bibi cia mburi ndacio tuoyete tugathondeka biogas. Biogas hiyo niyo tuhuthagira guku kuhiti mai na kuruga kila kitu. Then kuma he biogas, he kindu gitagwo bioslurry. Bioslurry nayo ri ni utulimite nayo mugunda, na again ni turathi further step tuthondeke fertilizer kuma kwi bioslurry. Icio ni droppings. Tucokaga the same goat tugathi tukoya nyama ya mburi iyo. Toya nyama ĩrĩa ya mburi ri, he maguta turutaga. Maguta macio metagwo tallow. Ungirora nowadays kana currently, ni undu wa mathina maria mokite muno ma miri, the cancers, the what, andu ingi ni marenda kuria indo very natural na organic. Koguo andu ingi ni mamenyete siri ya kuruga na maguta ma animals, the animal fat. Koguo ni turaruta kindu twitaga goat tallow. Nayo tuhuthagira na kuruga nayo, na mundu ungienda tumwenderie no tumwenderie na kg irathie 800. Mugaru na miaka ya hau kabere riria murimi wa iria ria mburi aroyete iria riake no rihuthikire na kunywa ogwika. Riu murimi wa mburi akahimberia njira itiganite, imwe cia guthondeka indo ta cheese, yogurt ya iria ria mburi, maguta ma kuruga ma goat tallow, undu mwe na indo ingi iria irathie na mbere na gutuma murimi egire na mbeca makiria, undu riracungiriria arimi aingi gukorwo makienderera urimi uyu. Thangi muno murori wa Kameme TV, giki ni gicunje gia keri gia Kayu ka Murimi, tugithoma maingi megie ureithi wa mburi cia iria. Na ingira tuthie na mbere na kwarania nawe Helen, na kwa muhiano tawe umuthi uyu urakama lita cigana cia iria? Daici reke njuge mburi nyingi cina mahu, koguo tutirakama mburi nyingi, na turakama around 30 liters to 35 liters per day. Ni tondu hena mburi nyingi by the way ni twe stage ira twitaga steaming up.
na steaming up ikoragwo mweri ũmwe before iciare, kũmĩharĩrĩria nĩgetha iciare wega, kũmĩharĩrĩria nĩgetha ĩkorwo ĩthondekete iria. Ĩyo nĩyo twĩtaga steaming up na nĩguo tũreka thaa ici. Koguo iria ritũ rĩ thĩ mũno. No on good days nĩtũrutaga ta lita 65. Hi mathogora ma iria ũmũthĩ ũyũ thoko-inĩ mahana atĩa harĩ lita? Thogora wa mbũri kũringanaga nĩ kũratwara iria rĩaku. He processors arĩa maprocessaga, he andũ arĩa tũmĩtaga arĩa marahũthĩra consumers. No reke tuge iria rĩaku rĩa mbũri no wendie between 100 per liter up to 300 per liter kũringana nĩ kũratwara. Cũthĩrĩria ndĩrona mwakĩre waku ũrĩ ona ũtiganu na kũndũ kũngĩ hihi twanakĩona mbũri kĩrĩithio. No nyiri tũtarĩrie no tarĩrie mwĩroreri wa Kayu ka Murimi. Mwakĩre wa mbũri ũhana atĩa mũno mũno ũyũ waku? Tondũ ndĩrona ti mwakĩre atĩ complicated kana mũritũ mũno. Nyũmba ĩno tũrĩ thaa ici nĩ ya 31 feet by 45. Kĩnyũmba gĩkĩ tũrĩ na tũgĩakĩte all enclosed nĩ ũndũ wa mbere rĩmwe gũkũ nĩ kũhehaga mũno, na wa kerĩ for security. Tondũ ndũngĩgĩtiga mbũri icio ũguo nĩ ikũiywo. Then mbaũ ĩrĩa ĩkoragwo very important nĩ mbaũ ĩrĩa twarĩte thĩ. Neyo wĩna mbaũ no ũhũthĩre 2x2 kana ũhũthĩre 2x1. Mbaũ ĩrĩa nĩ ũrona hena gap in between, gap ĩyo nĩ 1 inch, na gap ĩyo ĩkoragwo very important nĩgetha bibi cia igwe thĩ. Gũkũ thĩ tũkorogete nĩ ũndũ wa mbere twĩna biogas, nĩ tũroya biogas, no to nginya ũkoroge, no gũkoroga bado nĩ gũtũmaga wĩra ũkorwo wĩna raithi. Ta rĩu gũkĩhata nĩ ũkũhata na ihenya gũkĩra rĩrĩa kwĩna tĩri. Ũndũ ũcio ũngĩ, mbaũ ici cigũkũ mĩena rĩ, ici tikoragwo na no ũhũthĩre nginya off cut kana ũhũthĩre mbaũ o yothe, no mbaũ ĩrĩa very important nĩ mbaũ ĩno ĩ thĩ. Na hihi ũrĩmi-inĩ ũyũ wa iria rĩ kana ũrĩithi-inĩ ũyũ wa mbũri cia iria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩka nĩgetha eke value addition kana kuongerera ikĩro harĩ iria rĩrĩa kamakũma harĩ mbũri? Nguga no hũthũ njuge atĩrĩrĩ, iria rĩa mbũri yanjagia na we mwenyewe, we mũrĩithia wa mbũri. Akorwo wĩna ciana amba ũhe ciana ciaku iria. Akorwo wĩna ng'ombe na wĩna mbũri amba ũtigane na iria rĩa ng'ombe ũhe ciana ciaku iria. Ciana ciaku icio nĩcio ikambĩrĩria gwĩka marketing ya iria rĩaku. Na nĩ ngũcoka harĩa thutha njuge atĩrĩrĩ, nĩ ta nĩngĩanjĩrĩria kwendia iria rĩa mbũri, niĩ ndambire kũhe andũ, ngĩhe mũndũ wothe warĩ na kana kanini, na target yakwa yarĩ kana karĩ na issues ta kĩmira. He ciana itũraga na kĩmira, ciana icio ngĩcihe iria for 1 week, imira cikĩehera. Hau nĩho ndambĩrĩirie kwendia iria. Koguo rĩ, iria rĩa mbũri nĩ kĩndũ gĩkoragwo visible kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra. Ta rĩu ũngĩhe mũndũ wĩna thĩna wa malnutrition, mũndũ ũcio mũhe iria rĩa mbũri 1 month, skin yake yambagĩrĩria kũgrow, mwĩrĩ ũkambĩrĩria kũgĩa hinya, mwana ũtararĩ na weight akambĩrĩria kũgĩa na weight. Koguo rĩ, iria rĩa mbũri wambĩrĩria kũhũthĩra nĩ kĩndũ physical, na ndigwĩciria andũ aingĩ nĩ makoragwo mahingĩtwo maitho ũndũ ũtakuona change ya mũndũ. Tuge for example onete Helen ahinyĩrĩrĩkĩte mũno, ndambĩrĩria kũnyua iria rĩa mbũri, ndambĩrĩria gũcenjia. No nginya ũnjũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũreka, siri ni nini umefanya? Na mimi nitakwambia ni maziwa ya mbuzi. Na ta rĩu customers aingĩ aitũ makoragwo referrals. Ndakũhe iria we, ndakũhe iria wanyua, kaũndũ karĩa ũrarĩ nako kehera, wagucia mũndũ ũngĩ nake ũcio agucia ũngĩ, ĩkoragwo ĩhana ta umbrella. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, kwaga kũmenya ũkoragwo hana ta mũrimũ. Nĩ tondũ rĩrĩa waga kũmenya ũhoro wa kaũndũ kau gacokaga gũkũ affect baadaye. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ingĩrwo niĩ nũgame hunjĩrie andũ, ingĩmahunjĩria kĩhunjio kĩa iria rĩa mbũri, nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua iria rĩa mbũri. Na andũ othe, mũndũ wothe angĩambĩrĩria kũnyua iria na rĩtingĩigana, in fact demand itakuwa juu sana matũra-inĩ, ona rĩmwe nginyagia icigo iria tũngiuga nĩ semi urban kana urban, nĩ tũrona ikundi cikĩyũmba cia mbeũ njĩthĩ cia atumia, na ũngĩrora itanya rĩao inene nĩ kũigithia maũndũ-inĩ matiganĩte. Wĩ ta mũrĩmi na mũrĩithi wa mbũri cia iria, no matare teno angĩkorwo arĩ imwe ya project iria mangĩoerera na mahe baita? Mbeũ njĩthĩ rĩ, na nĩ ngoretwo na ikundi cia mbeũ njĩthĩ iũkanga marĩria ona atumia sana
atumia ndigwa ukona mege kundi matio uria megwika kwina ikundi ici cia HIV makanyitana andu mena HIV makanyitana na iria ria mburi ni riega muno na andu a HIV andu acio mangenyitana hamwe moye mundu mburi imwe tuge ni andu 15 thenya matingiaga 15 liters 15 liters ya docio na mangiendi iria riao ciringi 100 mena 1500 per day mburi 15 ta ciehe mburi imwe mehe ciringi 80 expenses koguo ni matigwo na mbeca ciao andu aya mangicoka manyitane ringi ma add value the milk mariongerere value mathie mathondeke yogurt mathondeke thabuni in fact like the youth magioka mathondeke mathabuni muge na matikwendi iria riu riao mathondeke mathabuni o muyuthi eandikire o muthenya umwe ndiriendagia thabuni 10 mundu cia kuinukia mbeca cigana thabuni uria munini muno wa iria ria mburi no endie 300 magana maya 3 ri ni endie thabuni 10 ena ngiri 3 maybe cost ya thabuni ucio kuthondeka ni 1000 kana ni 1500 muyuthi ucio ni inukia ni inukia 1500 etigwa 1500 dishi inukia muyuthi there are 10 of them mainukia ngiri cigana 15 per day ni mathie na mbere kana matinathie na mbere thengio muno Helen ni gutuhe maingi megi ureithio wa mburi thengio umuthe ni watuika mutonyi mwega kana mwarimu mwega kuri ithuĩ niguo na Murimi wa Kameme TV umuthi tuguthomaga maingi megi ureithi wa mburi cia iria na undu twathomania ati mburi ino ni gukuhe iria ungithondeka yoga tuthondeke cheese uthondeke indo ingi na mburi ino no gucoke kuhe nyama ikuhe nginya maguta ma kuruga irio na makiria maundu me mothe ona bibi ciayo nicio irahuthika kwa Helen kuruga na kuhiuhia mai na gwika maundu maria mangi mothe ino ni tabarira ya Kayu ka Murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na ureithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko nginyagia muthenya ungi ota uyu tucemanie tabarira-ini ino ni Kayu ka Murimi na nije tagwo Bataru kwa mwaki.